Karibu sana mwereli wanjira TV na mkwe hokali mwakura mwe tuwa gidania wega na mati nke mwono. Ndasho koro haha nigeta tukoro tukidina bere na adereti ya mwzenya wa omove. Ndireta tukoro tukia liria ohora wegiye beo jide. Beo jide re hii nikege shoka giliria beo jide kura kanida. Nikege shoka giliria kukoro wate mwana na moshia li matira igua. Nakata connection ne adirire na toku mashokia na moshia tia. Nikeo tete engineer Jacob Maina. Tukethi kushokia rawe mokaro, tumenye ni hatu wa tele ile kinya na tu wate uzote kajira. Engineer Jacob Maina ni engineer auto watura mwita ni muhori fiashara, ni mutara ni mutobari wa beo dide kore county ni yanyele. Ni ya ukuru wakitu ina tilele eka gati na ike kila tuma beo dide maumeja. Wena kiori yao gedo keda ukuria, kana kawa tukwa zio keda kutumeni dide tumelea domeriri kukere 0701-17-17-17. Deha hanyo doa kuwe doke kiori ya tu. Engineer, yes. Karibu sana. Thank you, mano. Nikuwa. Okay, nikuwa wega. Nikuwa wega. Umile county ya Nyeri. Umile county ya Nyeri. Umile da shiga na da keda. Eh, mudo no ginya okira tene. Muturire ine. Especially moyuthi no ginya we train okira tene. Tondu anagikuyu kiugaga kaguro kare ime. Akirite kare muhu. Wow. Na kogo giomira tene jokeririo tha kenda na ndagiuka gasanti ugadorore kamera na magaithio mere wetagwa tia na yakika aya thank you mono wahu wa mbere jitagwo engineer Jacob Maina na demukeno mono ni gukoro guko studio cia jata nigetha twaririe maundu ma youth demo youth na ngakena ni gukoro demo youth wa keri demo ndu muhonoku ni nyendete Jesu ni undu wa kuhonokia wa gatatu ni nyumite itura ritagwo ria kiamariga okundu gwitagwo mathira kuria county ine ya Nyeri mathira magithomo eh na githomo ni kiragithie na mbere wega mathira ni kiega muno eh nikio kumite engineer ya nikio kumite engineer na andu angi nginya nene yes eh nikatho yes na rutu de kumenyatiri okinegetha tugeri gucokerwe mukaro tafadhali ye beuti thi na tukia bere kiuri kiambere ni riri niki kirachokereria beuti thi kura kanitha beo jithi ni andu afata na nyambe njugi uguo tondu tugaga bururi kana kanitha kana mucie ungikorwo tagwikirira beo jithi ni kuga ndurafacirira rucio rwaguo na kuguo ndu wambere ingiuga uhoro wa beo jithi gukorwo mari kanitha ni na kukorwo makiura kanitha kuringanaga nginya na uria ithui turaikarania nao kanitha-ini ungikorwo kanitha-ini utakubacirira beo jithi wahota gukorwo ukimate na namba ni kindu kimugitumaga beu jithi yure eh beu jithi ni mundu uracenjia mwire wake ni uracenjia meshire make ni marakura we ungikorwo utakunyita uguo wage kumuta ukuota mundu uracenjia cenjia na mundu urafatara gukorwo ri na patience kumweterera ginya agikura akorwo we uthie nake through the process ona akorwo ri mukuru kumukira gya na kumweterera akorwo kuri maundu areka matago mataragukenia wa mwika correction gya na kumweterera ginya undu ucio akure theine waguo no rimwe nitukoraga kuri andu ringi magikurita na magathie mbere no ringi tukakorwo nitwariganirwo na ithwe kwihingo wari mbeu njithi mundu ucio kinya ringi ni ihinda riake aracenjia ginya mwireini na muturireini wake ginya meciriaini ni hari kinda mundu mbeu njithi akoragwo na confusion waga gukorwo ukimweterera mutwarane nake no ukorwo ukimwonia patience ni ugukorwo kimute tondu reaction yaku yahota kumuingata yes undu wakeri ungikorwo ugituma mbeu njithi yure kanitha-ini ni mwikire witu wa maundu tariu niye ngoragwo kanitha-ini witagwo wa pefa kia mariga rungu rwa mutungatiri witagwo Bishop Macharia na nitukoretwo tukiaria muno na youth o hamwe nginya na kanitha na hari kindu kimwe twitaga mwikire wa maundu tondu mwikire wa maundu niguo tuaga mundu mundu kana ugatua kindu kana uria njata ikaga maundu niguo itikaga njata yes. Na koguo kanitha ingikorwo maundu maria ireka maundu maria kanitha uria wekaga maundu miaka iyo ya gatene 1990 kana ona hau mbere itanaciarwo noguo ureka maundu umuthi nduri wenda gucenjia tondu ni ugikoraga nginya kanitha imwe ni ukuona kuri andu matarenda gucenjia uria maturaga noguo marenda guikara mari mundu ta mbeu njithi ni aguikara agathii agakona riu kundingihota guikara tondu ni araigua kuramuboa na mbeu njithi ni makiboekaga narua na koguo no wega ona ugikorwo kiciria maundu maria makiri kuo na maundu mega na njuri atiriri tiko niki kurathi na mbere aciari makaga kugia na wendo na ciana ciao kana gukaga kindu gitigu connection
Mushiari kwaga kugia na connection na muyuthi. Wa mbere mushiari we mwene ni arafatara gukorwo ali informed. Aciari aitu no nginya nao magakorwo makienda kumenya maundu ria marathie na mbere ona akorwo maundu ni maracenjia. Na iki nio matarenda kumenya. Leo iyo niyo twitaga ignorance. Ugakorwo aciari aria twina ona akorwo ti othe tondu gukiria aciari marakenyitana wega muno na ciana ciao. Ugakora kuri muciari ungikorwo na kindu gitagwo ignorance. Maundu ni marathie magicenjagia. Ciana ici kuri maundu maragerera, yuthi ya kuri maundu maragerera, no muciari we mwene darenda gutindanira. Darenda kumenya maundu maya aragerera ni mariku. Na kuguo mundu muciari ucio ni aguthie handu meheranire na mwana, tondu mwana ringi kuri maundu athire amenyete na muciari ndaramamenya. Yes. Na kuguo andu acio matirathoma from the same page. Yes. Matirathoma page imwe. Yes. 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 Tugucokia the connection iyo ya muciari na mwana. Na mundu ucio akorwo ari nja ya bururi. Na mundu ucio ni ona tutionanite maitho kwa maitho. No ndiri ndariganirwo ni kiugo anjirire. Anjirire andu kaingi matheremaga kana maikaranagia wega ni undu wa kindu gitagwo urata. Anjirire ona akorwo ni turarutithania wira, ndugatuike tu professional. Tuage kukorwo na room ya gukorwo tukinyitana ta mundu na mundu uri ungi. Okay. Hau ngwendaga kuga atiriri, muciari kana society, akorwo ni turikorwo ithuĩ tukinyitana hamwe na youth, ithuĩ ta youth na kunyitana na aciari, andu ni methe kindu gitagwo rata. Tondu thino kiria gituragia andu na kiria gitumaga thi hote guikarania wega nginya society ni kindu gitagwo wendo. Yes. Muciari ni abacirire wendo nigetha makorwo makinyitana na mwana wake. Na kuguo andu ni methe urata. Reke muciari akorwo akienda gukorwo ari murata. Reke akorwo akienda kuonia mwana ati ona akorwo maundu macio reka nini ndakihetukire ho ni uthakaga mibira ni wikaga maundu maria mangi. I'm still concerned. Yes. Gukuhanaga ati uria mwana gwatinda atia, mubira muthakire mwatinda atia, kuthire kuona movie mwatinda atia. Mwana ona akorwo ti ati ni interest urenda kumenya maundu macio ri mwana ucio ni araigua ni urenda kumenya maundu make. Wow, ako ni mwanjia kunyitana. Yes. Mm. Ukaga jiko buta thikuri icagi-ini ri. Yes. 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 Na ngai ni mumbi ni obaga na ni obire. No riria atumbire na muhano wake agicoka agituiga guku thi. Ona ithuĩ ni tuthiaga na mbere na kumba. Muciari riria anengerwo mwana kana ni muciari kana ni mutungatiri kana ni mundu ucio ngiri thiini wa society muyuthi ucio winake kwa ihinda riu ona akorwo mwana ucio tiwe ukiri waku biologically. Kiria ureka matuko macio mwinake ni kumumba ni urateithiriria thiini wa ubi wake wa kiria angituika. Na kwoguo maundu maria uraria tiga kumoya na uhuthu. Kuri andu maragio ciugo cia kuraga andu ngoro. Okay. Ringi mundu ndanahetuka kigeranio uraria maundu mako. Yes. Yes. Ugakorwo atiriri ni uhoro wa ma ni wirutanirie guthomithia mwana ucio. No nginya umenye andu othe matikihananaga. Mwana waku ti wa ucio wa neighbor. Mwana waku ti wa ucio ukiri kuu kungi. Na kuguo angikorwo maundu make ndaranyita narua ri muhe ihinda ti kuga ndanyitaga. Tondu na niĩ kwĩ hingo ndarigagia kĩrathi. Nĩ ũranyona haha. Ndanarigia standard 4. Ngakorwo ngĩrigia biũ no ndagĩcindaga. Ndacindaga mũirĩtu ũmwe wa itũra ritũ. No mũirĩtu ũcio ona medically yarĩ proven atĩ na ona ũmũthĩ no tũkĩona ndarĩ sawa mentally. Kuguo harĩ andũ arĩa mangĩkorwo na ũgima mwega wa meciria niĩ nĩ ndarigagia. No thutha wa ihinda ũndũ ũcio no wagarũrũkire. Kwenda kuga ũguo nĩgetha njĩkĩre aciari hinya atĩrĩrĩ. Mwana waku ona angĩkorwo ũrĩa araikara ndũrakĩendio na tiwe weriragĩria gũkorwo ahana ũguo. Mũhe ihinda no kĩrĩa ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka. Ũririkane we nĩ ũrathiĩ na mbere na kũmũmba. Mwarĩrie maũndũ ma bata nginya rĩrĩa gũtarathiĩ wega. Muonithie kũrĩ kũndũ arathiĩ na mũndũ ũcio nĩ ekwanjia gũtuĩka ũguo ũrauga. Yes. Na ũrĩa weriragĩria. O ũgĩkĩhoyaga Ngai tondũ nĩ Ngai ũhotithagia andũ. Na rĩu hega thĩna kamwe twĩnako. Ũrathiĩ kũrĩa matũra-inĩ rĩ, ndĩrakũria ũguo tondũ we ũkĩinteractaga na mbeũ njĩthĩ kũrĩa macinani. Njũria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia. Njohi mũndũ nĩ atuĩkire addict field.
thigara mira ukagira kiroko tu uti ndukireciria uroki ukarie mira tukuteithia andu acio atia wa mbere wahunguire otoguo auga ndi ni interactaga na mbeu njithi na niĩ ndi mũtongoria wa mbeu njithi kuma kanitha-inĩ tũgathiĩ district ini kũrĩa Mathira kũrĩa Mount Kenya ona ningĩ ndĩ kĩrĩ secretary wa youth thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa kanitha wa PEFA na ningĩ nginya society-inĩ no tũgĩtongoragia youth ikundi-inĩ no ngwendaga kuga kĩũria kĩu wanjũria ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũra affect bũrũri wothe na nĩ kĩũria kĩega kĩroka mahinda marĩa magĩrĩire tondũ ira ũrarĩ mũthenya wa kũhũrana ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa thĩ yothe mũthenya wa ira na koguo nĩ kĩũria kĩega mũno njuge ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũratanga thirikari ũgatanga mũciari ũgatanga kanitha na ũgatanga nginya arimũ na andũ othe arĩa marigicĩirie tondũ kũringana nginya na research yonanagia ta rĩu tuge gũkũ Nairobi tũrĩ 50% ya ciana iria ikoretwo cukuru-inĩ 50% manatũmĩra ndawa handũ fulani 50% na gũgacoka gũkoneka atĩ ũhoro wa ũtũmĩri wa ndawa tondũ no wega aciari mamenye ndwanjagia atĩ o high school kana tuge o kũrĩa university nginya mwana especially kuonanagia kuma arĩ standard 7 gũthiĩ ũguo nginya form 1 hau nĩho andũ manjagĩrĩria kũ interact na ndawa kũu nĩguo mamenyagĩra ndawa ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marehaga ũtũmĩri wa ndawa na ti kuga atĩ ũndũ ũcio tũtingĩhota kũrũa naguo no tũnyihanyihie na nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũndũ wa mbere wendaga kũmenya kĩhumo kĩa ũndũ nĩ kĩĩ nĩ kĩĩ kĩrarehe ndeto ĩno nĩ kĩĩ kĩrarehe ndawa cia kũrebia wahu nĩ kĩĩ ciana iratũmĩra ndawa cia kũrebia ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩ andũ rĩngĩ mangĩkorwo magereire maũndũ maritũ tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkĩrĩ nditi ciaguo na gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ wa kĩgerera nditi nĩ ũgũkora rĩngĩ mwana nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũciari kana rĩngĩ nĩ ehereirwo nĩ mũndũ endete akĩdeal na stress ĩyo na depression ĩyo na kĩũndũ kĩu kĩritũ angĩaga kĩndũ twĩtaga support system angĩaga andũ mararũgama nake na makamuonia atĩ ona kũhana ũguo no ũrĩtuĩka kĩndũ kĩega mũndũ ũcio athiaga gwetha ũteithio handũ hangĩ na athiĩ gwetha ũteithio handũ hangĩ agakora nĩ aingĩrie thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia na koguo ithuĩ nginya ta society ta kanitha ta family rĩrĩa tũragera maũndũ we angĩkorwo nĩ ũrahota kũfight na situation yaku ona mũndũ ũyũ ũngĩ ndũka-assume atĩ arĩ na hinya tawe nĩ harĩ kĩndũ gĩendaga gwĩtwo support rĩrĩa twagĩa na ciana ta youth maragerera maũndũ reke kũgĩe na andũ marageria kũmekĩra hinya atĩ kũrĩ kuo nĩ kũrĩagĩra ona akorwo na ũguo kũhana na atĩ hau ha support ũkoraga rĩrĩa mũndũ aingĩrania na ndawa rĩ eragwo ũyũ nĩ agũrũkire na nĩ agũrũkire ĩyo ĩtagwo stigmatization kana ũhoro wa gũkorwo atĩ society twendaga rĩmwe gwĩkora handũ ha gũkorwo tũkĩ understand situation ĩrĩa mũndũ arĩ kaingĩ nĩ kwenda twendaga gũkorwo tũkĩ brand kana tũkĩonania mũndũ ũrĩa atagĩrĩire thĩinĩ wa ũndũ fulani no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe twĩnao nginya youthi othe kũrĩa o kũrĩa marĩ kana nĩ atwarithia nduthi ta angĩ marĩ harĩa ha mũkaburu kana nĩ youthi marĩ kanitha-inĩ ka kũrĩa othe nĩ abata kĩrĩa tũbataire kũmenya ta society atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmateithĩrĩria ona akorwo arĩ thĩinĩ wa ndawa ya kũrebia ndagatuĩke wa kuoneka tarĩ wa tũhũ kũrĩ manauma ndawa-inĩ na magatuĩka kĩndũ kũrĩ tondũ kaingĩ tũmuonagia nĩ andũ a tũhũ na rĩu rĩ no maragerera mathĩna rĩ angĩ matihotaga kwaria o ta ũrĩa wauga nĩ marahũra na kĩndũ gĩtagwo depression tũkũhota atĩa gũteithĩrĩria andũ acio mena thĩna wa meciria kũrĩa mĩciĩ tondũ no wega tũmenye atĩ ona wona andũ magĩthiĩ mataũni-inĩ Karati na tũthiĩ Nyeri kana nĩ Nairobi wona andũ magĩthiĩ Ngogu andũ mena maũndũ maingĩ mũno maramatanga meciria ta rĩu mũtũrĩre ũyũ wĩna maũndũ maritũ mũno rĩngĩ maũndũ nginya ma kĩmbeca andũ wagi wa mbia nĩ ũgũkora rĩngĩ maũndũ ma bamĩrĩ nĩ kũgĩa na ndigano na rĩrĩa mũciari magĩa na ndigano mũrĩ o affectagwo mũno nĩ mwana nĩ ũgũkora ciana we nĩ akirĩte no erĩ na maũndũ aramatanga ũndũ wa mbere tũbataire kũmenya thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa meciria nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ ona ndeto ici tũikare tũgĩciaragia reke tũkorwo na sessions makanitha-inĩ thirikari akorwo nĩ atongoria aitũ reke magathondeka maũndũ ma gũkorwo magĩteithia andũ kwĩyaria ma gũkorwo magĩteithia andũ kwĩitũrũra
Tarau ithuwe kuria gwito ni tuthondekaga riria nginya kwina yuthi riria mahingite na ki cikaro cia guka na utiri ati undu munene ukumera uramera moke magerie kwiturura riria mundu ucio eiturura okoraga mundu ucio uraingirire tukiuma rumwira turi korwa ko ni conference tugicomoka mundu ucio gukorwo mundu ucio nginya ni arahota gusmile ni mundu cenjetie ni mundu cenjetie tondu kiria kiuma ngoro kirito Na hotire gukiruta na kwoguo undu wa mbere no nginya tuhote gukorwo tugiteithia tu andu acio kwiyaria na nikyo tugire muciari society andu aria mari kuria ma office ni tondu ithuothe ni turaikarania areas iria turi reke tutige gukorwo turaikarania kuo onjira cia kiwira onjira cia gikanitha onjira ya kimucii reke twethe urata nigetha tugateithia andu kwiiturura tugateithia andu kuruta kiria kiri ngoro tondu wa reke ngwire kiria gitoninaga kaingi ni kindu twitaga thiri Thiri cia mundu nicio imuhinyagiriria akaya nginya guthira igatura imuriaga kuri maundu makugiaga kuri maundu magutangaga no nduri wahota gukorwo na mundu ngira ndeto icio igathi kuhinyiririe o nginya ikaya gutwara irimaine na kwoguo reke tuthondeke system ingiteithia andu kwiyaria na andu makorwo mari arataka ni wirainĩ kana makanitha-inĩ kana ni kuria kungi ndeciria undu uria ungi wigie uhoro wa depression Ni nginya thirikari gwikorwo githondeka mawira kuni undu wa youth. Yes. How ni thoroka. Ha mawira ni thoroka. Kaka mwithu thitaure gucoke thutoro hanini. Wiki hetukure kaka thuthurio na nekere githini wa gathiti ya The Standard. Yes. Ati andu aria aingi maratwara dawa cia kurethia mathukuru-ini ri arimu. Aha. Arimu secondary ni marakuruhanio kana arimu macukuru-ini ri amwe ao coka ni othe magakuruhanio na gukorwo magitwarira ki arutwo dawa ndungakirigwa atiriri wari uhoro wa society ri tukwihoka ujiku yes angikorwo arimu ni magwika uguo ri tukwihoka u ni wega muno wahu reke ngwire wauga na twauga ni research onanitie arimu ni maratwara dawa cia kurebia na ni riu acio ni andu aria tukirigireire kumehokera ciana citu kumehokera mioyo ya andu acio no ni kwenda kuga uguo na njaririe mundu wothe uratucuthiriria kana ni mwarimu kana o haria we haria ri reke hari kindu gitagwo kwiyenda muturire-ini muturire uyu ndiu kana ni system nginya cia githomo gitu kana ni atia kana ni uria nginya aria magitokoronizite matwonithagia tondu itagwo capitalism ni turi no horo wa kwiyenda muno rimwe ugakora ni ndiciragia o uria ni mwene ingigunika Oh, ole ni mwene ingigunika ole ingitonga no kwanja uhoro ucio wotongwo gatutanga muno andu riu mari ihenya-ini ria gucindana no uri mbia nyingi no uri igweta inene no witikaga muno maundu-ini no munene andu ni maracindana muno ni undu wa ndeto icio na ngicoka harehe kiuria giaku ri njuge ati riria ugukora arimu ni maratwara ndawa cia kurebia ri gitumi kinene ni mundu ucio ni araga kumenya undu umwe ati ngai akwihokeire andu aya ari mari andu ake na ciana icio to ciaku ati wihokeirwo rore ni ciana cia ngai na akwihokeire andu acio na mioyo iyo umirorage ni wega tumenye ati muturire uhoro wa muturire muturire kiugo kiugaga muturire wa mundu nduri thiini wa uingi wa indo muturire wa mundu nduri thiini wa uingi wa indo reke tutige gutuika andu aria twitaga maratangwo muno ni materials excess tugakorwo tucindanire muno uhoro wa kugia indo nginya rimwe tugakorwo ati no turutire biacara ya ndawa cia kurebia ati nigetha tugie mbeca we nduri na uhoro na muoyo wa mundu uria ungi reke njuge uu reke twicirie uhoro wa ruciaro ruria ruroka na ruciaro ruria ruriho niĩ reke ngwĩre niĩ ta mũtongoria na no wega ngwĩre ũhoro wa ma niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ ngai nginya ũmũthĩ nĩ atĩ niĩ ta mũtongoria harĩa hothe ndĩkorwo ndĩ mũtongoria na harĩa ndĩ reke ngai niĩ ngeyũragia kĩũria atĩrĩrĩ ndaruta wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ akauga ndĩ mũndũ wĩhokekete kana ngakenagio na ũhoro wa indo iria ndĩnacio tondũ reke njuge atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa mũndũ ti mũnene kana ũrĩ MP kana ũrĩ president kana ũrĩ MCA kana ũrĩ pastor ndũgũtũra mĩaka yothe ũhoro wa gũtonga reke tũmenye tũtigũtũra mĩaka yothe na kwoguo rĩ reke twĩcirie atĩrĩrĩ nginya rĩrĩa ngakorwo thiĩte rĩ generation iria ikabuata nginya rĩrĩa ngakorwo hurũkĩte biti ithathatũ thĩ rĩ makauga ndarĩ mũtongoria wateithĩrĩirie generation kana ndokĩte kũnina Thank you. Mm. Nwaria wega. Thank you. Thank you. Lure. Tukithie undu inyo. Andu maroka ni mathomire. Yes. Ni magira ma tathi mundu turage ma tathi nyomba. Ni wathire university. No tuli na wira. Ndu ni na wira. Ndu hau na hwatia.
Adu matura gaisha gini, nani tumena degree. Yes, mazome te fiu. Yes, yes, yes. Jambe juge ya terere, uhoro wa kutoma fururi yu ni ura adhoma. Yes. Taore ugire giumete madhira maa githomo. Na githomo kule tutikia daga itheru. Yes. Na gagi soke liye yudhi ya kule todo ni marekile ya githomo. Kuumo kule madhira teki ni kohale kinya kimo wana gito yukura woko. Yetago Julius Kimuri. Julius. Adu ni mara adhoma muno. Okay. Na tukiso kogu wa githomo li. Wabele githomo ni kiega. Okay. Wakeri. Uhoro wa mani ya tegutiri na mawira mako igana. Uhoro wa kunyita kana kedo gitako kuabsobu. Adu wale ya tularuta githo omoine na mawira mali ya tutho ondekete. Luwa adu meki atia. Adu meki atia. Number one, nogi nyatu sejie kedo gitako mwishi iliria. Thank you. Nogi nyatu sejie kedo gitako mwishi iliria. Todu wakikoro ufuru lini ulisejia, kana nyoba na ulisejia, kana kani dhani ulisejia. Maudumashi omothe maja giaha. Hakirine maudo mothe tunaga na maitho majitie meciri ni wa mutongorie taga etikaga mutongorie ni ndo wa meciri make mutangathi atuka mutangathi mwega no ndo akiria ki meciri ini kwenda kuga atiriri uhoro wa mawira no nginya tucenjie mwiciririe wito na reke ngwire hanini njoke hanini wa mbere no tuge mawira matirikuo no wakere no njuge kuri o mawira mekuo thino gakoro nginya nare maretha wira ucio Then never. Then no akoro we nare ginya maretha mawira macio. Number 1, tukiuga tondu ni njwe kwiyuthi mathikiriria nare angi marakinjuthiriria. Undu wa mbere njuge atiriri, mawira ni kuri mawira mekuo, no ni kuri mawira bado mataraigana. No na tukiuga gutire mawira ri, kuri andu marathi mawira ini. Koguo ri uyu uraingira wira no uratigwo ri, difference yao iha. Number 1, tuki accept ati gutire mawira tuge atiriri. Atongoria ni mekirire guthondeka kindu gwitaga gwikirira uhoro wa industrialization guthondeka iganda akorwo ni kuria gwito nyiri mutahi wa kaigari we gatha na wito ni arangangana no kona ati tariu ni aranjirire ndironire ari kuria kundu gwitaga mukoro ini akirora uhoro wa kuri mafafai I don't know mara twitaga pineapples akirora uhoro ucio no riu ri ni areka wega muno no ni ngwenda na hoe nginya thirikari citu MP wito MCA magiciro uhoro gothondeka indo icio gukorwo no ndungi ufuatite urimi ucio nikiri kiganda kiriku tukie tugithie tondu turi kinyando tukorwo tukirima mafafai macio kuria gwito nyiriri ni kuri koro na kiganda gioka kiri koro gwikiruta products cia ndo icio twarima nigetha muyuthi uriro kou aingire wira ini wow nigetha muyuthi uriro kou aingire wira ini tondu mayira ni marithonde kuona iganda undu uri ungi njuge uhoro wa mawira muyuthi nginya ithu tugithoma No ega jugio leke tu tukaragia ma nginya rithia turathomithia ciana kuria primary secondary na kuria university wahuja beguire ungia kamuthingi muru na kaingi twikagirira kurora nyumba ri ritha kana iguru tukaga kurora muthingi muthingi na muthingi niguo nyumba wahureke guire tungikorwo turaka muthingi wa maheni thini wa ciana citu iyo itagwo time bomb Nigothondeka turathondeka bomu ikaripuka. Ikaragwa titi. Nigutarera tareyetereire riria ikaripuka. Gwenda kuga atia. Tukoretwo tukira ciana atiriri. Thoma na hinya wi primary. Wikire kio ukire tene. Tondu wathii secondary. Gugutire wira muingi ta gu primary. No macio metagwo maheni. Ni maheni. Tugacoka twathii secondary tukamera atiri wahu. Thoma na hinya wathii kuria university ri. Akuria gutire maundu maingi ona ri. Ugakomori okenda. Ugakomori okenda na nikurira ha. Mundu ri akinya kuguria ri agakora tiguo akanje kugea depression ina tukugaga akanje kugea stress tiguo rito tugacoka riu nigetha tuthi horo wa mawira ara tukwaragia ri athi university akero atiriri thoma na hinya muno tondu wa uma ri ona we ndukamaka mawira maria manene ni maku mawira maria manene ni maku na koguo niki tureka turarera iguta o uria turathi tukimeraga maheni noguo turathi tukiongagirira uguta thini wao Taro ni ndirari kundu cukuru ini na ndira meri ni ngumera uhoro wa ma na noguo ngwira andu aria maratwirorera wangu wathi university akorwo we ni wendaga gutherema muturire ini kindu gitagwo hard work kindu gitagwo kwirutaniria mutire handu mugatigana mugukorwo naguo uhoro wa kwiruta kuruta wira na kio ume cukuru uthie na mbere urabatara kio koguo wari kio cukuru ginya gwetha wira no kio kirabatarania
tondu riu kaingire kengwire twaheniirio tukirwo wari kia university ati wari kia ri mawira maria mothe ni maku koguo we ri tondu ni wekirire kio no ukirutaniria na kwaria mu kiraro utari toro ri wauma ukaigua riu ri ngwenda kuria matunda ma wira wakwa na koguo ri nguikara ni ihuruke wicirite kwi mundu gakuhurira thimu tondu ni wakigeire ri agwitire wira tondu warerirwo wiritwo atiriri o uria urathi na iguru maundu marathi mahuthite no augire uguo kio kiendaga o uria turathi na iguru tuthie tuongereire kio tuthie tuongereire kio na koguo ri njuge akorwo andu aitu ni mariteithe kana mawira nginya maria makiri ho reke andu merwo ma ati uture na kio na itano mahagwa wira ni ngwire ati wahu rau ni ndutaga mawira mwanya mwanya na njuge number 1 ni ni ndukaga mawira ndanjirire kuruta ndi university metagwo online work mawira ma kuruta wira na thimu kuria internet ini Ona thimu na nikupe uje thegu ti muruta ina thimu ina ina. Utiri muruta ni cousins yako atuikaraga nao. Tugi supportanaga o togutugaga ndu mafutaga gu supporto rika riu. Ni ngwenda kuga ta riu ka andu acio anini ni ukoraga kiria kiramatanga muno especially mundu uma form 4. Ni kindu gitagwo thimu. Kugia thimu? Na to thimu. Ungimwira uhoro wa kanyamugaga twitagwo getagwo gatwi kamuri kamwizi ungimwira uhoro wa kanyamugaga ah riu arariwo wi uramucokia na kuna no wega no wega gwi corona smartphone no no wega njire yuthi thimu to ya kwandika message ukiandikagira andu aria angi na ki to girlfriend na ki thimu ni kuri undu ngingika niye no wega ngwire niye ni ndutite mawira maya metagwo ma internet na no wega gu surprise wahu thina witu noguo tuturire conditioning uria twarerirwo uria twarerirwo ukero ringi no nginya ukorwo wiro uria urathi no nginya ukorwo na thuti na ki no rimu uhetukaga opportunity ugithie gucaria ri engi no tigire ri engi haha haha wamehetuko haha iwa mehetuko haha nie no wega ngwira wahu ni undu wa wega wa ngai nie ni thukumaga na thimu ugakora average ri ni urahota guthukuma 25 o mweri yeah o mweri na thimu na we hau nyoba uti handu tangi wakira gutire handu tangi rutira wira tondu wakorwo ni mundu ucio twitaga client waku haria gukwandikira ni arenda umurutire wira fulani na ringi akirinja ya bururi no ho kumucokeria thimu no ekote kwandika muyuthi na akorwo akiruta wira no hari undu umwe ngwenda kuga tondu ndanathomithia yuthi ingi ndeto ici ukorwo ukiigua ni werirwo kaundu fulani ti shortcut ya gwikira kio ukoraga atiriri ni wathomithia muyuthi uhoro wa kuruta wira na thimu no haria wamukinyirie githomo-ini no ho akireire mweri umwe wakwira ndiri ndona wira ukamuria wikite atia o haria wandigiire ri no ho nduire reke ngwire haria wakinyio ni mundu no nginya tumenye atiriri wahu tondu hari undu ndiendaga kuga reke ngwire gutiri mundu wina thiri waku muturire-ini uyu gutiri ona ti muciari maitoguo babaguo cousin ona ti mamaguo aria mutongu kwanja ndu mucii kuria gicagi andu othe gutiri mucii utari mama uikaraga Nairobi gutiri mucii utari andiko turamwiragira mawira turamwira warikia cukuru maundu maku mothe ni marore ndehera maratathi gutiri mucii utari mama kana andiko ngiikaraga Nairobi na anti uikaraga kundu kungi no ni ngwenda gukwira atiriri wahu gutiri mundu na njire muyuthi wothe urathikiriria thiini wa bururi uyu ona kuria ngiumite gutiri mundu wina thiire waku acha muciari ndari na thiire waku ona thiire uria winaguo munene ni wake akurerete agiuika maundu maingi riri utemenyaga agiika maundu maingi maguguthomithia no wega muyuthi amenye muyuthi uri hara kia mariga muyuthi uri hare ha mukaburu kuria karadi kabiru-ini tukite karati na haria njambu no wega njire muyuthi wothe gutiri mundu wina thiire waku thino kana ni muciari kana ni mwarimu riu thina witu ni ati muturire uyu twendaga gukuithia andu aria angi mirigo itu na no wega njuge muyuthi wothe riri ukamenya gutiri mundu wina thiire waku ni ukanjie kugia na hinya ungi wa kwanjia guthii na mbere na muturire waku tondu andu aingi marugamite handu hamwe tondu meciragia hari mundu abatii gukorwo akimekira kaundu aria merirwo uhoro wa niko wa Nairobi ri riria mama twariire maratathi na tondu we no mundu ndari na uru ri agerie gutindika uhoro ndama yaku yarega kuingirana ri no mundu nari na shughuli ciake ri akwa mari ukianjia gwiciria
ukianjia gwiciria atiriri kuri undu abataire gugwikira na kugo we ukiruga mahando hariko ugikwa mahando hari na kugo no wega njire muyuthi gutie mundu ina thire waku we ni uri na thire wathe maundu maria wikiru already ni maingi ajia gwiciria uri gwikira theno uri gwikira bururi uri gwikira itura ria kya mariga uri gwikira itura ria njugu ya wanjiku na kuria kungi uri gwikira matura maria mothe mari guku ka ni mombasa ka ni kuria kungi we ni kuri maundu maingi wikirwo we ugekira andu atia kabisa ushine engineer Jacob Maina peothe omenya ati gutie mundu we na thire waku wanje wegai Jacob yes kamereno ka undu gaku ka muisho ukirikiriria tukirikiriria ni twaria maundu maingi na ndingienda kuma guku wahu ona akorwo no wahe ndikie itagaithanitie ngeithi nä kä ndå kä a bata ngä rä kie ngeithie andå kuma kå rä a gwitå kä a mariga yuthi arä a maratwarithia nduthi harä a taåni ya kä a mariga ona ngä tå ranyuaga gacai nao harä a hamå kaburå njoke ngeithie aciari akwa nä o mekå rä a gwa kä må rä etagwo James kä må rä na Elizabeth kä må rä na ngeithie yuthi yothe ya kanitha wa peba kä a mariga hamwe na må tungatä ri wao tå coke tå geithie youth yothe ya Mount Kenya o hamwe na youth yothe ya bururi uyu na ndingä rä kia njuge atä rä rä kiugo kä a ngai na å horo wa kå rerera ciana na youth thä inä wa nyå mba ya ngai nä ki na ta bururi uyu na ta matå ra maitå tigagia tå menye atä nä kå rä å rä a watombire tå menye å gå kana ndä må tongoria wa ciaca kana kanitha-inä kana nä atä a wä kaga tigagia å menye nä harä harä a waumire na nä å hetagwo må thingi må tä å ngä nyarara mä ri no kå ma å ngä å ma må tä å ngä nyarara må ri no kå ma å ngä å ma må ndå wothe å rä thä no kana nä å rä mbia nyingä kana ndå rä nä harä å rä a wakå mbire tå ngä aga kå rerera mä ciä itå na ciana citå mä ciä itå na ciana citå kiugo-inä kä a ngai tå ngä aga kå rerera andå thä inä wa nyå mba ya ngai na kiugo-inä kä a ngai nä tå kwaga gå korwo tå gä teithia andå må no na koguo ngä rä kia njuge atä rä rä rekei tå cokie rwä må karo na gå cokia rwä må karo nä gå twara andå ciana citå nyå mba-inä ya ngai nä gå twara atongoria aitå makorwo mendete ngai nä andå othe kana wä må tongoria kana wä mwarimå kana wä mwana kä ambä rä ria kä a å gä na kä a maå ndå mothe nä gwä tigä ra ngai å ngä tä gä ra ngai maå ndå maya mathigä nä agå thiä agä gå teithagia nginya å tongoria-inä nginya maå ndå-inä marä a mangä mothe å guo nä guo nä ingä enda kå rä kia naguo kwanja hau andå nä marate mwä hoko narua må no na no wega andå makä menye gå tirä å ndå må hå gå tirä å ndå wanjagä rä ria å rä må hå thå ciana cia ngai cianjäriirie mä ciri igä thiä kanani mathä na-inä magä thiä maå ndå-inä mega na koguo andå mamenye wega tiguo wanjagia nä kwanjagia na maå ndå maritå maå ndå mega magoka na koguo mbeå njä thä kå rä a guothe tå rä kwä na mwä hoko nä å ndå wa rå ciå nä kå rä maå ndå mega magoka må tå rä re-inä waku reke andå mekä re hinya na andå meke kaå ndå karä a mareka ihinda rä u mekä rä ire kä onä kå rä na må rata nä andå ega må nohaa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 a